Ituura-ini ria Ol Moran, Laikipia ya ithwiro, muingi unyitanire gwaka weru nyumba itanyihiire 20 iria ciacinirwo ni batoni ya aici a mahiu mwaka muhituku. Waki uyu urathie na mbere rungu rwa ugiteri munene. Thirikari ikiranira ati nyumba ici nigukorwo irikite ihinda-ini ria mweri umwe ukite na aria marutururirwo gucokio micii yao. Thirikari ni yaheanire mabati, mirango, micumari na ningi ikinyitanira na andu angi aguteithania nao tukihota kurehe miti ya gwikira thingo. Umuthi ni guthinga nyumba ici, ni tuguthinga nyumba igukinya 19 o hamwe no uguo kuriiria ciakitwo cia stabilized soil blocks, interlocking blocks ni county government ya Laikipia. Maya mokite riri thayo uthiete na mbere gucokereria thutha wa micemanio iria koretwo igithie na mbere ya kuiguithania nduriri iria cikaraga gicigo-ini giki. Kiria turoria andu a itura riri ria Ol Moran kana Kirima sub county in general ni maikaranie na thayo na aria angi, na ni turaria githungu na githweri na tukakigia na micemanio ogetha ndumiriri no ya thayo na guikarania o hamwe na uiguano ihote gukinyira andu othe. Thutha wa waki wa nyumba kurikirira, thirikari nitanyitwo kwambiriria waki wa irathi cia CBC thukuru-ini ngurani na ihenya utauria kwahoteka. Na guku Kirima sub county kwina irathi 8 iria iheanitwo ni thirikari cukuru-ini citu, na o kirathi kiragaramika ciringi 780 na tukenete ni undu uria muradi ucio urathi na mbere. Aikari ni makenereire ugaruruku uria wambiriirie kuoneka, oho makinyitanira gutigirira waki wa nyumba ici ni warikirira na o mundu gucoka gwake. Tuko pamoja kwa maana sisi ni kikundi moja, tunakaa hapa Kisindogo. Bila tunashinga hapa, tunaona tata tukishinga tukimaliza tutarudi kwa mashamba yetu tuanze kung'ang'ana na maisha ya kawaida kwa sababu sisi ni wakulima. Watu walikuwa wanatusumbua hapa, siku hizi ni marafiki mazuri, wanasema turudi tufanye kazi yetu. Hata wao wakidanganywa, sasa kwa hivyo hakuna shida hapa. Thirikari oho ikiranira uteithio wa irio kuona aingi a Aikari aya matigirwo matari onake na irio migunda-ini yao igithukangio ni mahiu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.